Matiang'i agĩtĩtĩrithia gũtirĩ mũndũ na ũmwe ũkĩhoka nyaga gũtũga tabarĩra ĩno na rĩrĩa gakorwo kĩambĩrĩria guothe bũrũri-inĩ tarĩki 15 akiuga meharĩrĩria mothe nĩ marĩkĩrĩire na nĩ meharĩrĩirie gũthiĩ nginya igoti-inĩ gũtetera mũtaratara ũcio. For a country of our size, it's no longer fashionable to be carrying all manner of IDs with you. You almost need a bag of IDs. ID card, NHIF card, PIN, what? You almost need a bag to carry your cards, and yet you are just that one same person. All you need is one number. Kũringana nake mũtaratara ũyũ ũrongoreirie kũgacĩrithia motungata kũrĩ mũingĩ hamwe na kũhũrana na ciĩko cia ũhoku wa ũgitĩri, akiuga nĩ marathuthuria moimĩrĩra ma riboti iria ironganirio kaunti-inĩ 15 iria irarugũragĩrio tabarĩra ĩyo. We want to be civilized enough that each one of us has a service number. As I said in the US, they call it a social security number. We want to be civilized enough that we have one Huduma number, so that wherever you go, whatever services you register for, your one number enables you to be served. Your files will be there. If you go to Embu Hospital, we are going to be connected, and John Michel is working hard on this, so that our hospitals will be connected. Arari hamwe na mwariki mũkaru ministry-inĩ ĩno Karanja Kivisho hamwe na minister angĩ atandatũ ũthũrĩmi-inĩ wa tabarĩra itiganĩte cia thirikari. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo.